Mũingĩ wa itũra rĩa Kamandura Limuru nĩ ũrutũrũrĩte ĩmwe ya mĩkora ĩrĩa ĩrekũĩrwo ĩkoretwo ĩkĩmagagia na kũmatunya indo ciao, gũtharĩkĩra, kũhũra na kũruta muoyo ũmwe wao thutha wa mũikari ũmwe kũguthwo kĩbeti na ekwĩrwo aya kwĩhitha gĩthaka-inĩ kĩrĩa mekũagĩrwo kwĩhitha matabania ngero. We received information of a male suspect who had been subjected to mob injustice near processor area. The said suspect was given a chase by the members of the public after he was identified previously mugging pedestrians along Kamandura area. Kũringana na komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ ũrĩa ũmenereirie tharĩkĩro ĩno ya mũingĩ kũiyũkia watho moko-inĩ, ekĩrĩte mũkonde nĩ gũkoretwo na waganu ũyũ makĩria barabara-inĩ iria itekĩrĩtwo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ. Not to take law into their hands, rather to report such matters to the nearest police station around them, and action will be taken against such victims of crimes. Ahũri biacara na aikari gũkũ makiuga makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩno mahinda kwa mahinda, ũguo makĩendekithia mwene gĩthaka gĩkĩ gũgĩtheria nĩguo gĩtige gũtuĩka kĩmamo gĩa kwĩhithwo nĩ ekinaĩ. Na ithaka icio nĩ ikoretwo citarĩ njega, to haha ona mĩaka ĩngĩ mĩhĩtũku kwanĩrĩga kũragĩrwo indo ithaka-inĩ icio na tũkerwo nĩ cigũikara ikĩroragwo, no ũndũ ũcio ũcokaga ũgathira o hĩndĩ oro ĩyo. Koguo niĩ ingĩhoya okorwo nĩ wamĩa wĩna broti, county government, barabara iria itarĩ ndũgũte, okorwo nĩ thirikari nene, tũrorerwo kũndũ kũu tondũ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Ũici wongererekete nginya mũthenya, ũgakora atĩ nĩ tũraiywo nginya mũthenya, thinacara cia rũcinĩ nĩ ũkora mũndũ nĩ arahũrwo agĩthiĩ wĩra, hwaĩ-inĩ thinacara thaa 11 na bara sana wathi na uko barabara ici citatheretio cina bushes nyingĩ nĩ ũrakora anake na marehitha kũu, na hwaĩ-inĩ ũgakora barabara iria citarĩ na matawa kaũntĩ ĩtagwatĩtie kana magathũka makaga mena matawa, ũgakora nĩ maratĩka advantage ya andũ merĩa na magakorwo makĩiya aikari a Limuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandura Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.